Kanitha-inĩ wa Gatoreki Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado nĩkuo mũtumia wa gavana wa Kajiado Edna Lenku anyitanĩire na rũhonge rwa kaunti rwa maiganania hamwe na atongoria a ikundi itiganĩte cia kũrũĩrĩra ihoto cia atumia na airĩtu mũthĩ ũyũ wa gũkũngũĩra atumia. Kaunti ya Kajiado nĩ kũmwe gwa kũrĩa ikundi cia gũtetera atumia citabanagia mĩhang'o ya kũhonokia atumia na airĩtu kumana na ngero iria matũngagio na itemi-inĩ rĩa gũkũngũĩra mũthĩ ũyũ. Edna Lenku nĩ akumithĩtie gĩko kĩa ica ikuhĩ kĩa ũnyitani wa kĩa hinya mwena wa Magadi, uge wake ũgĩkĩrwo hinya nĩ anyiti itemi angĩ. Kuu ilikuwa kuhusu mbakaji mmoja mkuu ambayo yuko kwenye kaunti yetu ambayo serikali inajaribu kumpata mahali yupo. Ende kũringana na anyiti itemi aya makinya mahiũ nĩ marabatarania gũtacũkio nĩguo kũhonokia mwana wa mũirĩtu arĩ mũnini. Mbeũ njĩthĩ manyitanĩre na andũ arĩa mathiĩte hau mbere itũ na thirikari ciothe ya county, ya national na ona community at large na civil society unions, organization ici cigĩkoragwo gũkũ community-inĩ manyitanĩre nĩguo tũhote kũgĩa na kĩhoto. Mwena-inĩ wake minista wa maiganania kaunti-inĩ ya Kajiado Jeremia Ncharo atarĩirie atĩ gũthukĩra atumia mĩeke ya ũtongoria no njĩra ĩmwe ya kũmakũngũĩra. Cooperatives ile ambazo inaongozwa na wamama inafanya vizuri sana. Kwa hivyo ningependa kuambia kila mtu pale nje tuwapatie wamama nafasi kwa sababu wanaweza. Hata katika eneo la siasa tuwapatie, tuache traditions zetu, tuwapatie wamama nafasi katika nyanja mbalimbali. Oho aikari a Kajiado nĩ morĩtio matikahithĩrĩre arĩa manyitanaga kĩa hinya kuona atĩ kwĩ mwĩkũĩrwo akoretwo agĩethwo kwa ihinda iraya nĩ maabitha a borithi atekuoneka gũkũ atumia magĩtigwo na guoya wa kũhahamwo hamwe na ciana ciao. Wamama wanalia, wako na uoga, wanaogopa afya zao kwa sababu ya ubakaji. Toria community pia etiga kurwa na thirikari, especially borithi citũ rĩrĩa maroka kũnyita mũndũ ũrĩa ũreka ũru rĩ nĩ anyitwo a face law ũrĩa yugĩte ya bũrũri ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Alice Wangui wa Maina.